Mwathani arogocwo nĩngwenda kwaria ũhoro wa across Jordan. Hau mũkĩra wa Jordan rĩ nĩ atĩa hekĩkaga, tondũ hau nĩho Elisa erĩirwo, hau noho hinya ndĩkũhera. Na ithuĩ mahinda marĩa tuoya thabarĩ ya gũthiĩ igũrũ, twanjĩrĩria na ũhonokio wa Jesu Kristo, twahĩtũkĩra Betheli nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa tũheagwo iheo, twacoka twathi Jericho kũrĩa tũhũranaga mbara nginya ya maroho tũkoinanga, tũgacoka tũgakĩra harĩa mũkĩra wa Jordan. Hau nĩho hena muoyo, muoyo wa tene na tene. Hau nĩho hena kũringa ciama, nĩ tondũ mũndũ wothe wĩtĩtwo no nginya ũikuipwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũcamanie na marimũ ma kĩroho thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwaku. Hau nĩho tũrĩhotanagĩra mbara ciothe, na hau nĩho handũ ha kũgarũrwo mwĩrĩ, torĩa Elija agarũrirwo akĩheo mwĩrĩ wa kĩroho. Rũĩ rũrũ rwa Jordan warĩkia kũrũringa, nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga, nĩ kũrĩ kiuga kĩũmbĩkaga thĩinĩ waku. Elisa nĩombĩkire kiuga kĩngĩ atĩ nginya mahĩndĩ make nĩ marĩ na ũhoti wa gũthiĩ makĩriũkagia, atĩ nginya nĩ arĩ na ũhoti wa kuga kiugo na gũgekĩka. Elisa nĩ maũndũ manene ekire, na riri ũcio nĩ wonekaga nginya mũtwe-inĩ wake, nĩ tondũ ciana nĩ cionire ena riri mũnene mũno, na makĩmwĩra we kĩhera gĩkĩ nĩ tondũ nĩ iyũrĩtwo nĩ riri wa anointing ya harĩa Jordan, harĩa atigĩirwo hinya. Hinya warĩ mũnene mũno, agĩtigĩrwo hinya erirwo ikara wĩiguĩte. Ihinda rĩrĩ tũrerwo nĩ Ngai ikara wĩiguĩte, nĩ tondũ tũtiramenya ũmbi wake ũrĩa ũhana thĩinĩ wa thĩ yothe. Kũrĩ ũndũ ũrekĩka, mũndũ mũũgĩ nĩ amenye twĩ mũico wa mahinda ma kũrĩkĩrĩria wĩra. Roho nĩ ararĩkia wĩra, na rĩu nĩ gũthaithana arathaithana. We ũtagatĩte tigiti ũgate ũmũthĩ, nĩgetha wĩigĩre na ũhonokio wa Jesu Kristo. We ũtarĩ ũragĩa na iheo cia Roho Mũtheru, ũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Na nĩgetha kũgĩe na ũndũ ũrekĩka thĩinĩ waku, Ngai arokũrathima, na nĩ ngũkwĩra mangĩ maingĩ ma rũgendo rũrũ rwa igũrũ, rũgendo rwa mũgendi, marĩa tũrabatara kwĩ-equip namo. May God bless you mightily in Jesus' mighty name. Amen. Be blessed. Receive all that you need in Jesus' mighty name.